Thaa ici ũguo nĩ thaa ĩmwe gatigaire ndagĩka 26. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa gatatũ, nĩ mweri 15 mweri-inĩ wa Januari. Tũkĩrora marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Tukĩambĩrĩria na ngathĩti ya Taifa Leo, maya nĩ mamwe ma marĩa mahete wariĩ ngathĩti ĩno. Ĩkandĩkwo Kabogo, utajiri wangu ni bilioni 3 kutokana na uwekezaji mbalimbali. Mwanaharakati ataka mkurugenzi mkuu wa KERA Kiprop Kandie kuondolewa. Wewe Muturi, tutakufanyia kama Gachagua. Osoro achemka. Kenya yachoma picha raia wa kigeni 50 wakitekwa. No ũhoro ũrehetwo warie ngathĩti ĩno kandĩkwo Kagwe atuliza hofu kuhusu chanjo tata. Raia wana imani zaidi na wahubiri. Hakandĩkwo rĩu kanitha wa Gathoreki nĩ ũgĩtĩkĩrĩtie andũ a hũra ũmwe atĩ rĩu no matuĩke mabandĩrĩ, na ĩkandĩkwo mashoga sasa kuwa makasisi. No ũhoro ũretwo warie ngathĩti ĩno nĩ mbica ya ngari ya borithi na ĩkandĩkwo nchi ya wahuni. Kenya imebadilika kuwa nchi ya magenge ya wahuni wanaovamia, kuteka na kuua wakazi na kuwafanya raia kuchukua sheria mikononi, ikiwa ni pamoja na kuvamia vituo vya polisi na kuadhibu washukiwa. Raia wahisi mfumo wa sheria hauwajibiki na sasa wajigeuza waendesha mashtaka, mashahidi na pia mahakimu. Haya, ngathĩti ndĩ na ithatũ rũcinĩ rũrũ, na ngathĩti ciothe rũgano rwa page 1 nĩ rũgano rwĩgiĩ mĩario na ndũmĩrĩri ya minista wa ũtungata wa mũingĩ Justin Muturi. Nĩ akoretwo akĩaria na akaria mĩario mĩrikĩru mũno. Nĩ akoretwo agĩũkĩrĩra maũndũ marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere bũrũri-inĩ megiĩ ũnyitani wa mĩgwate. Muturi to kwaria araria, araria ena ruo rwa maũndũ maya tondũ mũriũ wake wĩtagwo Leslie Muturi nĩ erega kũnyitwo mĩgwate, na Muturi akoiga gĩkĩ nĩ kĩũndũ rĩu ategũkira tondũ nĩ kĩũndũ gĩbatiĩ gũkorwo gĩgĩthiĩ na mbere na kwarĩrĩrio mũingĩ-inĩ na kĩũndũ gĩbatiĩ gũkorwo gĩkĩmũrĩkwo. Na mũthenya wa ira aracoka kũruta ndũmĩrĩri ndikĩru mũno ya gũkuruhania rũhonge rwa NIS na maũndũ marĩa makoretwo kuo ma ũnyitani wa mĩgwate. Akoiga maya nĩ maũndũ, kana akonania ndũmĩrĩri-inĩ yake, maya nĩ maũndũ makoretwo magĩtwarithio na mbere nĩ thirikari. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ o toguo ndaiga kĩrikĩru tondũ thirikari nĩ ĩrakoretwo ĩkĩgeria kwĩra Akenya atĩ tũtiũĩ maũndũ maya maratwarithio na mbere nĩa. Mũturi ndũmĩrĩri yake ĩroiga president nĩoĩ, thirikari nĩ yũĩ maya nĩ maũndũ makoretwo magĩtwarithio na mbere nĩ rũhonge rwa NIS. Ngathĩti ya Daily Nation, Mũturi spills the beans, atĩ Mũturi kũhithũrania ndeto nĩ ahithũranĩtie maũndũ maya megiĩ ũhoro wa andũ gũkorwo makĩnyitwo mĩgwate. Aroiga NIS nĩo matabanĩtie gĩko gĩa kũnyita mũriũ wake mĩgwate. Ngathĩti ya The Standard nĩ kĩũria ĩroria, NIS abductor in chief. Nayo ngathĩti ya People Daily ĩroiga Mũturi apps warn Ruto, atĩ Mũturi gũtwarithia na mbere tharĩko ciake cia kũroreria president na gũthoreria thirikari, na gĩkĩ kĩo kĩenyewe nĩ kĩũndũ kĩronania Mũturi nĩ kũnoga anogete. Mũturi nĩ kuonana aronania arorete nja wa gĩthirikari. Ndũngĩruta ndũmĩrĩri ta ici ciothe arutĩte ũcoke gũtuĩka atĩ nĩ ũgũikara wega thirikari-inĩ. Maũndũ ma Mũturi na thirikari ya Kenya Kwanza makoneka nĩ gũkinya marakinya mũthia. Macio nĩmo maraheo ũritũ nĩ ngathĩti rũcinĩ rũrũ, na reke nyambĩrĩrie kũrikĩria ndeto tondũ iratarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard. Minista wa ũtungata wa mũingĩ Justin Muturi o rĩngĩ nĩ arutĩte ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩroneka nĩ ĩgũka gũthoga gĩtara gĩa thirikari ya Kenya Kwanza, na gĩkĩ nĩ gĩgũthogwo na njĩra nene mũno tondũ nĩ arutĩte ndũmĩrĩri ya kuonania rũhonge rwa NIS aya nĩo makoretwo makĩnyita andũ mĩgwate. Mũthenya wa ira Muturi nĩ ararutĩte ndũmĩrĩri ya kuga maũndũ maya mothe ma ũnyitani wa mĩgwate makoretwo magĩtabanio nĩ rũhonge rwa ũthuthuria wa kinyi, rũhonge rwa NIS, na aracoka aragathĩka Director General wa rũhonge rũrũ rwa NIS wĩtagwo Noordin Haji gatagatĩ-inĩ ka maũndũ maya mothe ma ũnyitani wa mĩgwate. Ĩno nĩyo ndũmĩrĩri nditũ mũno ĩrĩa arutĩte, tondũ ĩno nĩ ndũmĩrĩri ĩtarĩ ya itherũ, tondũ kuona andũ amwe makoretwo makĩnyitwo mĩgwate nĩ andũ macokete kũrogotwo marĩkĩtie kũragwo. Mũturi mũthenya wa iyo nĩ arutĩte ndũmĩrĩri ya kuga thirikari nĩ ĩbatiĩ gũkorwo ĩgĩtigithia njũragano na maũndũ maya ma ũnyitani wa mĩgwate. Na ndũmĩrĩri yake ya mũthenya wa ira ĩrendaga kuonania gũtarĩ nganja atĩ thirikari nĩyo ĩkoretwo ĩgĩka maũndũ maya, thirikari nĩyo ĩkoretwo ĩgĩtabania ciĩko cia kũnyitana mĩgwate na hihi ona kũraga anake na airĩtu arĩa makoretwo makĩnyitwo mĩgwate, na akoiga Noordin Haji na rũhonge rwa NIS nĩo manyitĩte mũriũ wake mĩgwate. Mũturi ndũmĩrĩri-inĩ yake nĩ aroiga atĩ kana akageria kuonania mũriũ wake ona ndangĩarekereirio tiga we mwene president kana tiga we mwene akorire president, na akorete President William Ruto na mathaithana kũrĩa thingira-inĩ wa Iregi, na atĩ hĩndĩ ĩrĩa president acokire kũhũrĩra Haji thimũ, Haji nĩ etĩkĩrĩte akoiga nĩma nĩo manyitĩte mwana wake, na hau hau noho mwana wake kana mũriũ wake acokire kũrekererio. Ririkana Mũturi hĩndĩ ĩno ndarĩ mũndũ wa kawaida, arĩ Attorney General wa bũrũri wa Kenya, na mũriũ wake ũyũ wĩtagwo Leslie Mũturi anyitĩtwo mĩgwate ũtukũ thaa 3:30 kwarĩ mũthenya wa Juma. Jumamothi. Na kũratuĩka anyitĩtwo mĩgwate nĩ andũ mehumbĩkanĩtie ũthiũ, no andũ aya nĩ monekaga wega nĩ borithi tondũ marĩ na mĩcinga ya gũtora. Na nĩ kũratuĩka agĩũka kũnyitwo mĩgwate marĩ na MP wa Embakasi West wĩtagwo Mark Mwenje, na makoretwo magĩthiĩ party ya birthday kũrĩa mwena wa Lavington. Mũthenya ũyũ warĩ mũthenya wa Jumamothi kũrĩ Juni 22 mwaka mũhĩtũku wa 2024. Ĩno nĩyo ndũmĩrĩri ng'ima na ndũmĩrĩri ĩno ya Mũturi. Ndĩrenda gũtwara ndũmĩrĩri-inĩ ĩno wega kinyi. Mũturi nĩ aroiga atĩ kũrĩ Juni 22 mwaka wa 2024, kĩndũ ta thaa 3:30 cia ũtukũ, mũtumia wa mũriũ wake wĩtagwo Wairimũ nĩrĩo acokire kũmũhũrĩra thimũ. Wairimũ nĩ acokire gũtarĩria Mũturi gĩtũmi gĩa kũmũhũrĩra thimũ. Nĩ erire Mũturi atĩ nĩ akorwo ahũrĩrwo thimũ nĩ Mark Mwenje, ũyũ MP wa Embakasi West, na atĩ Mwenje nĩ amwĩra, rĩu Wairimũ nĩ ũrera Mũturi atĩ Mwenje nĩ amwĩra Leslie nĩ anyitwo mĩgwate nĩ andũ arĩa marĩ na mĩcinga na andũ aya nĩ mehumbĩkanĩtie ũthiũ. Kũringana na Wairimũ, Leslie anyitĩtwo mĩgwate o hĩndĩ moimaga kana o hĩndĩ moima roundabout ya barabara-inĩ ĩtagwo Dennis Pritt Road, na haha kũratuĩka manyitirwo mĩgwate magĩthiĩ kũingĩra barabara ĩtagwo Ole Nguruone Avenue. Leslie makoretwo moima kĩrabu gĩtagwo Alfajiri, mena Mwenje na nĩ na mũndũ ũngĩ wetagwo Marangoi Manyara, na marorete kũrĩa mwena wa Lavington kũrĩa kwarĩ na party ya birthday. Gũkũ nĩkuo mathiaga. Leslie nĩ kũratuĩka arutĩtwo ngari-inĩ yake ĩrĩa yatigirwo ĩkĩruruma, agĩcoka gwĩkĩrwo ngari-inĩ ĩngĩ na agĩcoka gũthio nake. Na Wairimũ nĩ acokire kwĩra Mũturi atĩ thimũ ya Leslie nĩ mageretie kũmĩhũra na thimũ ĩno nĩ yahoretio. Mũturi erwo ũguo nĩ ageririe kũhũra thimũ ya Leslie na nĩma nĩ acokire kuona thimũ ĩno ya Leslie nĩ yahoretio. Hĩndĩ ĩno Mũturi, ũririkane, we arĩ kũrĩa Ngigiri mena arata ake, na mũndũ ũmwe marĩ nake etagwo Paul Muthoko, ririkane akĩrĩ Attorney General. Nĩ acokire kũhũrĩra Inspector General wa borithi. Hĩndĩ ĩyo Inspector General arĩ Japhet Koome, na akũhũrĩte thimũ kũmwĩra ũhoro wa mũriũ wake gũtuĩka atĩ nĩ anyitwo mĩgwate. Koome nĩ amwĩrire nĩ ekũgeria gũkinya ndeto ĩno, na amenya maũndũ ũrĩa maikaire nĩ egũcoka kwĩ Mũturi nĩgetha amwĩre maũndũ ũrĩa magaikaire. No ro hĩndĩ ĩyo Mwenje ũyũ MP nĩ acokire kũhũrĩra Mũturi thimũ na akĩmwĩra atĩ Leslie anyitwo mĩgwate nĩ andũ na marĩ na mĩcinga, marĩ na mĩcinga ya gũtora muthemba wa AK47, na atĩ andũ aya mamũnyitĩte mĩgwate marĩ na box Prado ya white, na agĩcoka gũtarĩrio andũ aya manyitanĩte mĩgwate nĩ andũ monekaga nĩ ta borithi tondũ ona mĩcinga ĩno ndĩgĩkuagwo nĩ andũ a kawaida, nĩ ningĩ aya nĩ andũ mehumbĩkanĩtie ũthiũ. Nĩ kũratuĩka atĩ mahingĩrĩirie ngari ya Leslie na magĩcoka kũmũruta ngari-inĩ yake, makĩmwĩkĩra ngari-inĩ yao, magĩcoka magĩthiĩ nake. Mũturi nake erwo ũguo nĩ acokire kuoya thimũ akĩhũrĩra PS wa Interior Raymond Omoro, na Omoro aigua Mũturi nĩ acokire kũmwĩra nĩ egũkorwo agĩthuthuria na arore ndeto ĩno nĩgetha amenye maũndũ ũrĩa maikaire. Oho Mũturi nĩ acokire kũgeria kũhũrĩra mũnene wa DCI Mohamed Amiri thimũ, na akĩhũra thimũ cigana ũna, no ũyũ mũnene wa DCI ndoire thimũ ciothe iria ahũrĩirwo nĩ Mũturi. Nĩ acokire kũgeria kũhũrĩra mũnene wa NIS wĩtagwo Nurdin Haji thimũ. Haji ndoire thimũ oro na ĩmwe ya Mũturi, ona gũtuĩka Mũturi nĩ ageretie kũmũhũrĩra thimũ maita karũndo. Agĩeterera ta ithaa, no rĩrĩ nĩ ithaa etereire na wasiwasi mũingĩ mũno. Eterera ta ithaa, nĩ acokire rĩngĩ kũhũrĩra Inspector General wa borithi Japhet Koome o rĩngĩ thimũ. Koome nĩrĩo amwĩrire atĩ nĩ ahũngĩte ndeto icio ciothe cia ũhoro wa mũriũ wake kũnyitwo mĩgwate, na akĩmwĩra gũtiarĩ na operation oro na ĩmwe ya borithi. Orangia Koome nĩ erirwo gũtirĩ na operation ya borithi, na Koome nĩguo acokire kwĩra Mũturi no gũkorwo mũriũ ũyũ wake anyitĩtwo nĩ mĩkora tondũ borithi matiarĩ na kĩũndũ ta gĩkĩ kĩa operation. No Mũturi nĩ erire Koome atĩ ti mĩkora yanyitĩte mũriũ wake tondũ ndeto iria akoretwo aheo nĩ Mwenje nĩ cionanagia wega arĩa manyitĩte Leslie nĩ borithi tondũ ona makĩrĩ na mĩcinga mũthemba wa AK47. No Inspector General Koome o rĩngĩ nĩ acokire gwĩkĩrĩra ndeto ĩno nganja, akiuga borithi matiarĩ na operation ũtukũ ũcio, na akiuga nĩ gũthiĩ na mbere na gũthuthuria, no hena ũteku atĩ andũ arĩa manyitĩte mũriũ wa Mũturi no gwĩkorwo marĩ mĩkora. Haha nĩho Mũturi ambĩrĩirie kũhũra thimũ kũndũ kũrĩa guothe angĩonaga, onaga no ahote kwamũkĩra ũteithio. Kũndũ kũrĩa guothe angĩahotaga, nĩ akorirwo akĩhũra thimũ, na arata aingĩ nao nĩ makoretwo maigua ndeto ĩno, na nĩ mahanyũkĩte harĩa maikarĩte kũrĩa mwena wa Gigiri. O rĩngĩ Mũturi nĩ acokire kuoya thimũ akĩhũrĩra PS Omoro, na Omoro nake akĩmwĩra o ũrĩa erĩtwo, akĩmwĩra borithi matiarĩ na ndeto ĩno ya kũnyitwo kwa Leslie, na onake Omoro akĩra Mũturi no gwĩkorwo mũriũ wake anyitĩtwo nĩ mĩkora tondũ Omoro nake orangia na hũnga ndeto nĩ erĩtwo borithi matiarĩ na kĩũndũ gĩkĩ kĩa operation. No hĩndĩ ĩyo Mũturi makĩmenya atĩ borithi nĩ mathiĩte ceceni-inĩ ya TV ya Citizen, na mateng'erete gũkũ gwĩtia mbica cia CCTV nĩguo mone ngari iria cianyitĩte Leslie. Na borithi mathiĩ kũrĩa gwa TV ya Citizen, kũratuĩka Citizen nĩ maregete kũruta mbica ici cia kamera cia CCTV. Hĩndĩ ĩyo ũrĩa warĩ MP wa Tĩtũ wĩtagwo Ndung'u Gĩthĩnji, nĩ akoretwo akinya harĩa Mũturi marĩ kũrĩa mwena wa Ngigiri. Nĩ erire Mũturi atĩ nĩ mũratawe wa CEO wa gũkũ Citizen TV wĩtagwo Wachira Waruru. Gĩthĩnji nĩ oire thimũ yake akĩhũrĩra Wachira Waruru, na nĩrĩo Citizen Citizen macokire gwĩtĩkĩra kũmarutĩra mbica cia CCTV. Maneo mbica ici, mbica ici nĩ cionanĩtie wega Leslie akiuma ngari-inĩ yake, akiuma na ngari yake, na akiuma na ngari yake. Mbica nĩ cionanagia akiumwo thutha nĩ mwenje ũyũ MP, na oho mbica ici ikonania ngari ĩngĩ mũthemba wa Box Prado nĩ yamumĩte thutha. Ĩno nĩ yacokire kũmũnyita mũgwate, na ngari ĩno nayo nĩ yacokete kũrũmĩrĩrwo nĩ ngari ĩngĩ yahanaga tarĩ ngari mũthemba wa Probox. Marora nĩ macokire kuona ngari ici nĩ ta iria ihũthagĩrwo nĩ borithi arĩa makũhoragwo makĩhũrana na maũndũ me wĩkinaĩ arĩa metagwo anti terrorism, na nĩ acokire gwetha namba na akĩheo namba ya mũnene wa borithi aya makoragwo makĩhũrana na maũndũ maya ma terrorism. Akĩheo mũnene wa anti terrorism unit, mũndũ wĩtagwo Said Kiprotich Mohamed, akĩhũra thimũ ĩyo ya ũyũ mũnene wa borithi ya anti terrorism, no thimũ ĩyo onayo ndĩoirwo. Agĩtũma message, ona message ndĩacokirio. Hĩndĩ ĩno nĩ gwacokire gũtuĩka atĩ nĩ gũtukire biũ, maikarĩte makĩgeria kũhũra thimũ matiramenya nĩ nakũ, gũtirĩ kũndũ monaga anja. Thaa 9 gũgĩũka gũkĩa, Mũturi nĩ ũndũ wa kũhahũka nĩ gwacokire kuoya thimũ yake agĩtũmĩra President William Ruto ndũmĩrĩri. Ĩno nĩ ndũmĩrĩri atũmĩte ĩrĩ ya WhatsApp, no President ndonire message ĩno. WhatsApp nĩ ĩkuonagia kana mũndũ nĩ ahota gũthoma message. President nĩ kuonekaga ndahotete gũthoma message ĩno. Gũgĩkĩa na gũgĩkinya kĩndũ ta thaa 11 rũcinĩ, Mũturi nĩguo macokire kwĩrana mainũke methambe macoke marahũke rĩngĩ nĩgetha mathiĩ na mbere na gwetha Leslie. Agĩkinya mũciĩ akorire andũ a bamĩrĩ mena kĩgagayo, na bamĩrĩ yothe rĩu nĩ yacokete gũkinya gwake metereire ndeto ici marigĩtwo nĩ nakũ. Koguo akorire andũ othe a bamĩrĩ yao nĩ magomanĩte gwake, metereire hihi kana nĩ egũka na anja nĩgetha mamenye mwana wao no mũnyitĩte mĩgwate. Mũturi ethamba acokire o kũrĩa Ngigiri tondũ ona mũciĩ gũtiaikarĩkaga nĩ ũndũ wa wagagu, na magĩcoka gũtũngana na arata arĩa mathiaga na mbere na gwĩcũrania maũndũ maya ma gwetha ũyũ Leslie. Magĩetha borithi ciothe, no metha borithi ciothe gũtirĩ ndũmĩrĩri makorirwo menayo, na gũkinya ta thaa 5 cia rũcinĩ, gwakinya ta thaa 5 cia rũcinĩ, mũrata wake ũkoragwo kũrĩa kwa NIS nĩ acokire kũhũrĩra Mũturi thimũ. Amũhũrĩra amwĩrire Leslie ndanyitĩtwo nĩ andũ angĩ, anyitĩtwo nĩ abithaa kuma rũhonge rwa NIS. O rĩngĩ Mũturi agĩciria ahũrĩre mũnene wa NIS ũyũ wĩtagwo Haji thimũ, akĩhũra thimũ, akĩhũra o rĩngĩ Haji, gũtirĩ thimũ orona ĩmwe ya Mũturi oire. Thaa 7 igĩcoka gũtuĩka nĩ ciakinya. Mũturi akĩhũrĩra Kithure Kindiki, hĩndĩ ĩyo Kithure Kindiki arĩ minister wa interior, na akĩmũhũrĩra thimũ akĩmwĩra maũndũ maya mothe. Kindiki kũratuĩka atĩ nĩ kũmaka amakire, na akĩmwĩra nĩ ngwethana na Haji nĩgetha ndĩmũrie ndeto ici ciothe. Thutha wa ndagĩka 15 Kindiki akĩhũrĩra Mũturi thimũ na akĩmwĩra niĩ nĩ ndakorwo ndaria na Haji, na Haji nĩ oiga atĩ tio manyitĩte Leslie. Ũguo Haji nĩ thimũ cia Mũturi ang'athagĩria, tondũ hĩndĩ ĩrĩa ahũrirwo nĩ Kindiki nĩ acokire kuoya thimũ cia Kindiki. Mũturi akĩra Kindiki aca, nĩ njũĩ aya a NIS nĩo mena Leslie, tondũ nĩ ndakorwo nderwo nĩ mũndũ wa NIS ndeto ici ciothe, na mũndũ ũyũ wa NIS ndangĩhũrĩra thimũ kũhe ndeto cia maheni. No nake Kindiki akĩra Mũturi atĩ niĩ nĩ ndaria na Haji, na Haji ũrĩa ndĩmũĩ onake ndangĩhenia. Rĩu ningĩ Mũturi agĩtukanĩrwo akĩrigwo nĩ nakũ. Arora thimũ yake akĩona president ndarahota gũthoma message yake ya WhatsApp, no marĩ oro hau ũririkane ũyũ mũthenya wa Sunday, nĩ monire helicopter cia president. President nĩ kuo moimĩte kanitha kũrĩa mwena wa Nyandarua, makĩona helicopter cia president cithiĩte kũrĩa thingira-inĩ wa Iregi, na hĩndĩ ĩyo Mũturi akĩmenya president nĩ gũcoka acokete kuma kũrĩa Nyandarua, akiuga egwĩtwara nginya kũrĩa State House nĩgetha acemanie ĩmwe kwa ĩmwe na mũtongoria wa bũrũri. Agĩgĩkiuma hau na agĩthiĩ kũrĩa State House. Akinya State House akorire President William Ruto hĩndĩ mararĩkia kũrĩa irio cia ranji, na marĩaga irio cia ranji mena MP Mwangi wa Kĩũnjũri o ũndũ ũmwe na MP wa Kĩambaa wĩtagwo Njũgũna Kawanjikũ. Mũturi agĩikara kando agĩeterera marĩkie mĩario yao. Maita maingĩ irio ici cia ranji ikoragwo ci irio cia gũkorwo mũgĩthiĩ na mbere na mĩario, koguo Mũturi aikarire kando agĩeterera President makorwo makĩrĩkia mĩario na Kĩũnjũri na Kawanjikũ. Marĩkia Mũturi nĩ akorire President kahora akĩmwĩra maũndũ make na akĩmwĩra ũrĩa kũrĩ, atĩ President nĩ amwĩrĩte ndonete message ĩyo yake ya WhatsApp tondũ thimũ yake nĩ yaharaganĩte nĩ message gũkorwo nĩ atũmĩirwo nyingĩ mũno, na President atĩ nĩ etire mũndũ ũrĩa amwĩrire amũrorere na amũthondekere thimũ. Hĩndĩ ĩno nĩrĩo Mũturi acokire kwĩra President atĩ ena ndũmĩrĩri andũ arĩa manyitĩte mũriũ wake nĩ andũ kuma rũhonge-inĩ rwa NIS. Thimũ ya President ĩgĩthondekwo ĩkĩagĩra. President thimũ yake yagĩra, athire keheri-inĩ akĩhũrĩra Haji thimũ, akĩũria Haji kĩũria, nĩ inyuĩ mũnyitĩte mũriũ wa Mũturi? Mũturi harĩa aikarĩte nĩ aiguaga mĩario ya President na Haji, atĩ nĩ aiguire Haji oiga ĩĩ nĩ ithuĩ twĩna mũriũ wake wĩtagwo Leslie. President akĩra Haji mũrekererie ũyũ oro rĩu. Atĩ Haji nĩ acokire gũcokia mĩario akiuga atĩ Leslie nĩ egũgĩkorwo akĩrekererio ithaa rĩmwe rĩtathirĩte. President agĩcoka he Mũturi akĩmwĩra we inũka, maũndũ maku nĩ ndarora maũndũ nĩ mekwagĩra. Mũturi agĩcokeria President ngatho akiuma agĩcoka kũrĩa marĩ harĩa macemanĩtie na arata kũrĩa mwena wa Gigiri. Na nĩ ma ithaa rĩgĩthira Leslie akĩmũhũrĩra thimũ akĩmwĩra nĩ ndarekio rĩu ona ndĩ mũciĩ. Ĩno nĩyo ndũmĩrĩri kana ĩyo nĩyo ndũmĩrĩri Ĩrĩa ĩrarutĩtwo nĩ Mũturi. Ndũmĩrĩri ĩno ya Mũturi nĩ ĩronania atĩ ti mũndũ ũngĩ ũkoretwo akĩnyita ciana iria ikoretwo ikinyitwo mĩgwate. Andũ arĩa makoretwo makinyitwo mĩgwate makoretwo hihi makinyitwo nĩ honge cia thirikari iria itongoretio nĩ rũhonge rwa NIS. Ngathĩti ĩyo nĩ ĩrageretie gũkinyĩra Haji no ndanoya thimũ, ndĩ maramwandĩkire message ona message ndanacokia. Ndũmĩrĩri ĩno gũtirĩ nganja nĩ ĩrehete ũrugarĩ, na andũ amwe arĩa makoragwo magĩteng'era gũtetera thirikari nĩ maroiga atĩ nĩ megũgĩkorwo magĩtemania ndũmĩrĩri kũrĩa mbunge ya kuga Mũturi nĩ abatiĩ gũkorwo agĩtungata thirikari. Nĩ maroiga nĩ megũtemania ndũmĩrĩri nĩgetha Mũturi akorwo akĩrutũrũrwo arutwo wabici-inĩ. Ũmwe wa arĩa maroigĩte no matemanie ndũmĩrĩri ta ĩno nĩ Silvana Sosoro, o ũndũ ũmwe na MP wa Aldai wĩtagwo Marianne Kitani. No Mũturi agacokia akoiga ũcio nĩ ũndũ mũnyinyi mũno, na akoiga ti ũndũ wa bata harĩ we, na akoiga arĩa marenda gũtemania motion ya gũkorwo atĩ no mamũrute wabici-inĩ meke ũguo na ihenya. Gaka ti kaũndũ angĩtigĩra. Mũturi no arorĩtio gĩtũmi gĩa kwĩyumĩria na kwaria maũndũ maya araria kĩhinda-inĩ gĩkĩ. Na Mũturi akoiga nĩ gũtua atuĩte itua rĩa kwaria tondũ wa Kenya no maratũngio ruo rũrũ rwa atĩ ciana ciao no irathiĩ na mbere na kũnyitwo mĩgwate. Akoiga ndigũkira rĩngĩ tondũ wa Kenya handũ ha maũndũ maya kuoneka magĩthira, maũndũ maya no marathiĩ na mbere na kuongerereka, na Kenya aingĩ no marathiĩ na mbere na gũkaya nĩ tondũ ciana ciao no irathiĩ na mbere na kũnyitwo mĩgwate. Mũturi ndũmĩrĩri yake aramĩrutĩte nĩ ũndũ wa gwĩtwo nĩ borithi aretĩtwo nĩ borithi a kũrĩa mwena wa Kilimani. Aya nĩ borithi arĩa maramwĩrĩte athiĩ akandĩkithie ndũmĩrĩri ĩgiĩ ũhoro ũyũ wa mwana wake gũtuĩka nĩ anyitĩtwo mĩgwate. Nĩ ngũcoka nĩgetha tũthiĩ na mangĩ marĩa me ngathĩti-inĩ. O rĩngĩ ngacokereria nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũmũrĩka marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ, nayo nĩ ngathĩti ya The Standard ndĩrathiĩ na mbere nayo. Rĩu mawakiri na ataaramu angĩ nĩ marutĩte mũkana mũritũ gũkũ bũrũri-inĩ, makoiga Kenya ĩrorete mũtino-inĩ mũnene nĩ ũndũ wa gũgĩkorwo nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ tũtirĩ tũrakorwo na kamĩtĩ ya ithurano. Maya nĩ maũndũ mathiĩte na mbere na kũrehe wagagu. Nĩ gũkoretwo na kĩũndũ gĩa gũkorwo tũtirĩ na kamĩtĩ ya ithurano na maũndũ maingĩ magakorwo matingĩhota kũrutĩka. Tayari twĩ gĩthĩna-inĩ kĩnene gĩa gĩgatiba nĩ gũkorwo maũndũ maingĩ marĩa mabatiĩ gũkorwo makĩhingio kĩwatho nĩ mahĩtũkĩtie mahinda. No rĩu President wa LSK wĩtagwo Faith Odhiambo nĩ aroiga tũrorete mũtino na maitho nĩ gũkorwo atĩ nginya mũthenya wa ũmũthĩ tũtirĩ na kamĩtĩ nginyanĩru ya IEBC. Gĩthurano no kĩrathiĩ na mbere na gũkuhĩrĩria. Rĩu tũtigĩtie thĩ wa mĩaka 3 nĩgetha tũkinye gĩthurano, na kwĩ maũndũ mabatiĩ gũkorwo magĩthiĩ na mbere, no maũndũ maya mothe marũgamĩte ceni tondũ maya nĩ maũndũ matangĩthiĩ na mbere tũtarĩ na kamĩtĩ ya IEBC. Ta ihinda rĩa ũcokeri wa mĩhaka, rĩrĩ nĩ ihinda rĩkĩrũkĩte tondũ ũcokeri wa mĩhaka ũyũ nĩ ũndũ ũtabatiĩ gũkorwo ũkĩrĩtie mĩaka 12. Mĩhaka ĩrĩga gũcokerwo mwaka wa 2012, na ũcokeri mwerũ wabatiĩ gũkorwo ũgĩkwo mweri-inĩ wa gatatũ mwaka mũthiru. Ihinda rĩu nĩ rĩrĩkĩtie gũkĩrũka. Oho ũhoro wa aikia a kura nĩ ũbatiĩ nĩ ũhoro ũbatiĩ gũkorwo ũgĩthiĩ na mbere na kũrũmbũiyo tondũ ta register ya aikia a kura nĩ ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩmũrĩkwo, nĩ ĩbatiĩ gũtherio. Ririkana kwĩ andũ mahurũkire, andũ aya marĩ o register-inĩ ya ũikia wa kura, kũrĩ andũ mabatiĩ gũkorwo magĩthiĩ na mbere na kwĩyandĩkithia ta aikia a kura. Maũndũ maya mothe marũgamĩte ceni nĩ ũndũ wa gũkorwo tũtarĩ na kamĩtĩ ya IEBC. Ataaramu maroiga gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩngĩcoka gũtuĩka thĩna thutha-inĩ. Ataaramu makoiga tũng'etheire mũtino na mwanangĩko na maitho nĩ ũndũ wa gĩthĩna gĩkĩ gĩothe. Ngathiĩ na mbere na ngathĩti ĩno ya The Standard. Ngathĩti ĩyo nĩ ĩratarĩria na ĩkoiga ũrĩa kwĩna marakara na mathũgũta ma mũingĩ nĩ ũndũ wa ũtingiaru mũnene wa gĩthirikari. Andũ nĩ makoretwo makĩũkĩrĩra na kuorota thirikari nĩ ũndũ wa ciĩranĩro nyingĩ ikoretwo ciĩho na itihingagio. No ona kwĩna marakara, ngathĩti ĩyo nĩ ĩroiga atĩ andũ arĩa President William Ruto ehokete atĩ aya nĩo ateteri ake, handũ ha gũkorwo makĩhoreria na kwagĩria maũndũ, aya nĩ gũthũkia mathũkĩtie maũndũ biũ. Aya amwe o hĩndĩ ĩrĩa matumũra tũnua twao, matumũraga tũnua magĩciria nĩ gũtetera maratetera thirikari. Ngathĩti ĩno ĩroiga handũ ha gũgĩkorwo nĩ maũndũ magĩra, magakorwo nĩ hĩndĩ maũndũ mathũkana biũ tondũ maragia mĩario ĩrĩa ĩtabatiĩ gũkorwo makĩario, ti ta mamenyaga nĩ gũthũkia marathũkia ona harĩa horu mũno. Amwe nĩgetha president one atĩ hihi no makue nĩ ũndũ wake, na hihi president nĩgetha akĩmatambũre. Ngathĩti ĩyo nĩ ĩroiga makoretwo makĩario mĩario ĩhana tarĩ ya andũ arĩa manyuĩte njohi ya mũtukuru, tondũ mararia nginya mĩario ya thoni na mĩario ona mũndũ mũtoi atangĩaria, no mararia mĩario mecirĩtie nĩ thirikari maratetera. Ũyũ nĩ ũndũ wa gũthũkia no ti ũndũ wa gũthondeka. Thĩna mũnene nĩ atĩ President we mwene ndarona andũ aya amwe ti gũthondeka marathondeka, nĩ gũthũkia marathũkia ũhoro. No ona kĩeha kĩrĩa kĩhaha nĩ atĩ mĩario ĩno ĩmwe ĩrario ĩhana tarĩ ya hũra thoni na mĩario ya gũthũkia maũndũ biũ ĩrĩa ĩrario president e hau, no president ndaramenya nĩ maũndũ marathũka tondũ nĩ aroneka agĩkena na akoneka agĩtheka. Amwe arĩa mena tũnua tũraihu mũno twa gũtetera thirikari nĩ andũ ta Kimani wa Ichung'wa, hena Moses Kuria, David Ndeiyo. No rĩu njama-inĩ ĩno kana mbũtũ ĩno ya gũtetera thirikari hena Hassan Joho, Junet Mohamed, George Aladwa. Aya nĩ andũ arĩa makoragwo me mbũtũ Muturi nĩ ya Raila Odinga. No rĩu nĩ matuĩkĩte ateteri anene a thirikari. Icũng'wa ngathĩti ĩno raiga nĩ ogerete ngero mũno, gũtirĩ ũndũ atangiuga kana eke nĩgetha akorwo akĩonekana nĩ arakenia kana nĩ aratetera president. Nĩ akoretwo agĩtetera mĩbango ya, ya thirikari ta mũbango wa njanjo cia ng'ombe. Na nĩ ũkũririkana akiuga atĩ arĩa maramenereria mũbango ũcio nĩ andũ marathuria na mabatiĩ gũkorwo magĩthecwo cindano nĩgetha atĩ andũ aya matige gũthuria. Ririkana arĩmi nĩ makoretwo makiuga matirĩ na ũhoro mũithĩranu wĩgiĩ njanjo cia ng'ombe, na arĩmi nĩ makoretwo makiuga matikwenda njanjo ici tondũ njanjo ici ciatuĩkaga nĩ cia kũgiria ng'ombe gũthuria. No handũ ha arĩmi gũka gũtarĩrio bata na umithio wa njanjo ĩno, mũndũ ta Icũng'wa arũgama nĩ kwaria mĩario ĩrĩa ĩratũma arĩmi rĩu nginya moime hau marakarĩte. No we Icũng'wa hihi maũndũ ma kwaria mĩario ta ĩno, ũcamba ũyũ ahetwo nĩ president, tondũ hĩndĩ president arũgamĩte kwarĩria maũndũ maya ma njanjo, president nĩ oigĩte mũndũ wothe ũraregana na njanjo oigĩte nĩ mũndũ stupid. Koguo kĩũndũ gĩkĩ no gũkorwo nĩkĩo gĩakĩhete Icũng'wa ũcamba wa gũgĩkorwo akĩaria mĩario yarĩtie. William Kamket nake nĩ areciragia nĩ president aratetera, na aratetagĩra president akoiga atĩ andũ mathaka President William Ruto nĩ egũkorwo agĩathana itĩna rĩa mĩaka 24, o rĩrĩa mũndũ nake ta Oscar Sudi aroigĩte atĩ nĩ makaiya gĩthurano kura cia President William Ruto ingĩgacoka gũtuĩka nĩ itikaigana. No ũngĩũria Oscar Sudi, maya nĩ maũndũ areka ma gũtetera President William Ruto. MP wa Sirisia nake he hĩndĩ aroigĩte atĩ gũtirĩ ũhoro wa ũnyitani wa mĩgwate ũrathiĩ na mbere, na atĩ ũhoro ũyũ nĩ gũthondekwo ũthondeketwo nĩ andũ a rũrĩrĩ rũmwe. Aroiga nĩ rũrĩrĩ rũmwe rũnanu, atĩ rũũ nĩ rũrĩrĩ rũrĩa rwĩciragia atĩ noruo rũngĩtongoria. Ũhoro ũyũ wa rũrĩrĩ rũmwe gũkorwo rũgĩũkĩrĩrwo, rũrĩrĩ gũkorwo rũgĩũkĩrĩrwo, gaka nĩ kaũndũ gakoretwo gagĩtwarithio na mbere nĩ aruna President William Ruto, tondũ nĩ ũkũririkana ĩno nĩ mĩario ona Oscar Sudi erĩga kũgweta. Andũ amwe ta Farah Maalim nĩ marĩtie mĩario ĩtangĩcoka gũcabithio ngathĩti-inĩ. No ũyũ Farah Maalim agĩthiĩ na mbere na gũtetera president, oigĩte atĩ korwo nĩ niĩ president ingĩthĩnja ciana 5,000 oro mũthenya. Hĩndĩ ĩrĩa ĩrenda kwaria mĩrũrũngano ya Gen Z, oigaga president nĩ abatiĩ gũkorwo akĩoya ikinya rĩrĩ rĩa gũitanga thakame na gũthĩnja ciana 5,000 oro mũthenya. No ũngĩũria Farah Maalim, kĩũndũ kĩu atĩ kĩarĩ kĩega mũno gĩa gũtetera thirikari nĩ gĩa gũtetera President William Ruto. Ngathĩti ĩno ĩroiga aya amwe hĩndĩ ĩrĩa matumũra tũnua handũ ha gũthondeka maũndũ nĩ hĩndĩ maũndũ marathiĩ na mbere na gũthũka. Ngathĩti ya Daily Nation, rũgano rwa page 1 haha o rĩngĩ nĩ ndũmĩrĩri ya minista wa ũtungata wa mũingĩ Justin Muturi, ũrĩa ugĩte atĩ NIS nĩo maranyitana mĩgwate, na tondũ akoiga ena ũma aya tondũ nĩo makĩnyitĩte mũriũ wake. Thirikari nĩ ĩkoretwo ĩkĩgeria kuga atĩ ndĩkoretwo ĩkĩmenya maũndũ maya marathiĩ na mbere megiĩ ũnyitani wa mĩgwate, no ndũmĩrĩri ya Muturi ĩronania macio nĩ maheni moimĩru ta ngwacĩ. Thirikari nĩ ĩkoretwo yũĩ na ĩkoretwo ĩ gatagatĩ-inĩ ka maũndũ maya megiĩ ũnyitani wa mĩgwate. Kamĩtĩ ya kũrũĩra ihoto cia o mũndũ nĩ yugĩte ũrĩa anyitani kana ũrĩa ũnyitani wa mĩgwate ũkoretwo wĩhĩrĩirie bũrũri-inĩ wa Kenya, na ĩkoiga andũ matanyihĩire 82 nĩo manyitĩtwo mĩgwate kuma mweri-inĩ wa gatandatũ. Harĩ andũ acio ndagweta 82, andũ 20 nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ matirĩ monekana ona matiũĩkaine kũrĩa magĩire manyitirwo mĩgwate na magĩcoka gũtuĩka nĩ maga na maga nginya mũthenya wa ũmũthĩ. Maũndũ maya ona hihi matingĩkinyĩte haha makinyĩte to maũndũ no monekana marathiĩ na mbere na kwĩhĩrĩria. No Mũturi nĩ gwĩtwo aretĩtwo nĩ borithi akerwo atĩ atware ndũmĩrĩri ya gũtwara ndũmĩrĩri ũrĩa mũriũ wake anyitirwo mĩgwate, nĩkĩo aracokete gũtuĩka nĩ atwara ndũmĩrĩri ĩno kũrĩ borithi. Nowe aracoka aroimbũrania mĩrĩo yothe ya mwaro, tondũ ndũmĩrĩri yake ĩronania nginya president we mwene gũtirĩ ũndũ atoĩ, tondũ president atĩ nĩwe wacokire kũhũrĩra Haji thimũ na akiuga arĩa mamũnyitĩte rũhonge rwa NIS marekererie mũriũ wake. No tũrĩ o hau Kenya rĩu nĩ gũtuĩkĩte kũndũ ũgwati kũrĩ andũ arĩa moragĩra mogwati mabũrũri mao mecirĩtie moka Kenya. Andũ aingĩ moragĩra Kenya mecirĩtie nĩ mekuona wĩhitho, no gũkũ nĩkuo gũcokete gũtuĩka kũrĩa maroka kuonera ũgwati mũnene. Mĩaka-inĩ tena ĩhĩtũkĩte, andũ ta 50 kuma mabũrũri ma na nja nĩ manyitĩirwo mĩgwate kana ona angĩ kũragĩrwo gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya. Nĩ kũratuĩka andũ aya arĩa maroka Kenya marorĩra mogwati kwao marĩ nĩ ũndũ wa kuona kwao nĩ mekuona ũgwati mũnene, no hĩndĩ ĩrĩa moka Kenya nĩ maracoka kũrĩanwo ũgwati-inĩ ũrĩa marorĩire, na ngathĩti ĩno ĩrauga maraneanwo ũgwati-inĩ ũrĩa marorĩire nĩ ũndũ wa deals cia keheri. Maũndũ magekwo keheri-inĩ gũkabangwo deals, andũ aya magacoka kũneanwo o ũgwati-inĩ ũrĩa macokete gũtuĩka nĩ morĩra. Ica ikuhĩ mwandĩki wa mohoro wa kuma Tanzania wĩtagwo Maria Sarungi, ũyũ nĩ anyitĩtwo mĩgwate, anyitĩtwo mũthenya wa Sunday. Ũririkane ũyũ okĩte Kenya wa mwaka wa 2020 nĩ ũndũ wa kuona kwao nĩ ekũgerwo ngero, no gũkũ bũrũri wa Kenya nĩkuo aracokire gũtuĩka nĩ anyitĩrwo mĩgwate. Anyitwo mĩgwate Sarungi nĩ aroigĩte atĩ gaka kararĩ kaũndũ ka mũbango ũrĩa ũrabangĩtwo nĩ thirikari yake kuma Tanzania, na thirikari ĩno yake ĩgateithania na thirikari ya bũrũri wa Kenya. Mũnyaka Sarungi nĩ aracokire gũtuĩka nĩ arekererio, no na mĩeri 2 ti mĩthiru kuma Kizza Besigye Nĩ akĩanyitirwo mĩgwate bũrũri-inĩ wa Kenya na agĩcoka gũtwarwo nginya kũrĩa Uganda, kũrĩa acokire kũrũgamio mbaũ-inĩ ya igoti-inĩ rĩa kĩjeshi kũrĩa Uganda. Uganda Besigye athitangirwo akĩrwo atĩ nĩ arĩ na matharaita na atĩ matharaita maya arĩ namo bũrũri-inĩ wa Kenya. Ũkarigwo aneanĩtwo kwĩ jeshi ya Uganda nĩkĩ angĩgĩkorwo mahĩtia maya ma matharaita nĩ ihĩtia kũratuĩka ekĩire bũrũri-inĩ wa Kenya. Haha nĩ haroneka nĩ siasa tondũ Besigye atũire okĩrĩire thirikari ya president wa Uganda wĩtagwo Yoweri Museveni. Yoweri Museveni ũyũ ũrakinyĩra andũ nginya bũrũri-inĩ wa Kenya, we na mũtumia wake managunĩka hĩndĩ ĩrĩa monanĩire mũkawa, we na mũtumia wake monanĩire mũkawa wa Hilton gũkũ Nairobi, na mokĩte Kenya nĩ ũndũ wa gwĩthara ũgwati ũrĩa marĩ matũngio na ũgwati ũrĩa mabangĩirwo kũrĩa Uganda nĩ Idi Amin. Korwo maũndũ mahana ũrĩa mahana mũthenya wa ũmũthĩ, ona Museveni angĩanyitĩtwo kuma bũrũri-inĩ wa Kenya akaneanwo kũrĩ Idi Amin, no hĩndĩ ĩyo maũndũ marĩ mega. Mũthenya wa ũmũthĩ maũndũ nĩ gũthũka mathũkĩte. Koguo Yoweri Museveni monanire na mũtumia wake gũkũ mũkawa-inĩ wa Hilton morĩire ũgwati ũrĩa matũngagio nĩ Idi Amin. Oho Museveni agĩũka kũgarũra thirikari ya Tito Okello kũrĩa Uganda, ambire kũrehe mũtumia wake na ciana ciake ciothe gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya. Kenya ũkoretwo wĩ bũrũri mwega kũrĩ arĩa marethara ũgwati mabũrũri-inĩ mao, no rĩu maũndũ nĩ maroneka nĩ macenjetie. Ica ikuhĩ nĩ kũranyitĩtwo mĩgwate andũ a kuma bũrũri wa Turkey. Aya nĩ arĩa mararĩ ahoi toro magitĩrĩtwo rungu rwa UN, no macokire kũnyitwo mĩgwate gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya, magĩcokio nginya kwao Turkey, na macokio kũrĩa Turkey no kuohwo mohirwo. Andũ aya marĩ ũgwati-inĩ nĩ gũkorwo atĩ nĩ mokagĩrĩra thirikari ya president wa Turkey wĩtagwo Tayyip Erdogan. No kũratuĩka matanyitĩtwo mĩgwate, Kenya na Turkey nĩ ciĩkĩranĩire kĩara ngirimiti ya ũrĩa Turkey ĩgũkorwo ĩkĩenderia bũrũri wa Kenya matharaita ma kĩjeshi, hihi onehe Kenya ũteithio wa kĩjeshi. Koguo maũndũ maya ma deals cia keheri-inĩ na maũndũ maya megiĩ matharaita ma kĩjeshi no ũkorwo nĩho hakinyanĩirio andũ aya a Turkey nao macoke gũtuĩka nĩ mekũnyitwo macokio o kũrĩa kwao Turkey. Hĩndĩ ĩyo kũratuĩka ningĩ no rĩo abithaa mũng'ethanĩro kuma Uganda mathiĩte mũcemanio marĩ training kũrĩa mwena wa Kisumu, na aya nĩ abithaa a kĩama kĩa Besigye. Othe nĩ macokire kũrutwo mũkawa-inĩ ũrĩa makomete, marutirwo mathaa ma ũtukũ, magĩcoka gũcokio nginya kũrĩa Uganda, na makinya kũrĩa Uganda mathire mahingĩrĩtwo na magĩcoka kũhingũrĩrwo thitango cia terrorism. No haha kũratuĩka to andũ a gũkiuma nja wa bũrũri wa Kenya maratũngio ruo, tondũ thaa ici ũguo nginya mũkenya wa kawaida nĩ aratũngio ruo rũrũ rwa maũndũ maya ma ũnyitani wa mĩgwate. Ngĩũka kũrĩkia na marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ, nĩ gũtanyĩtwo ũgarũrũku oro ũngĩ thĩinĩ wa cabinet, na nĩ kũratuĩka o rĩngĩ President William Ruto nĩ atanyĩtwo kũrehe andũ angĩ erũ thĩinĩ wa cabinet. President nĩ atindĩkĩtwo mũno nĩ ũregani ũrĩa ũrathiĩ na mbere gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya, na nĩ kũratuĩka atĩ president wagĩthiaga na mbere na kũgeria gũcokia ũgĩ wake gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya nĩ abangĩte gwĩkĩra andũ kuma gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya East thĩinĩ wa cabinet yake. Arĩa othe president arekĩra thirikari-inĩ nĩ andũ marendwo magithie Rigathĩ Gachagua kĩene gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Koguo President William Ruto areka maũndũ maya ecirĩtie arĩa arekĩra thirikari-inĩ nĩ andũ megũka kwagithia Rigathĩ wa Gachagua kĩene na mamwagithie uge. Nĩkĩo president aracemanĩtie na Kiraito Mũrũngĩ, na nĩ kũratuĩka president nĩ etĩkĩtie atĩ no acokie uge wake gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya East, kũrĩa mwena wa Meru, kũrĩa mwena wa Embu na mwena wa Tharaka Nithi. Gũkũ nĩ president kũndũ president arenda kũbanga ũrĩa egũcokia uge wake. Thengia wa Kiraito, ndeto ingĩ nĩ ũrega atĩ president haha ena bata mũno na Peter Munya ũrĩa warĩ gavana wa Meru na wakĩrĩ minister wa ngirigaca. Haha mũndũ ũrĩa ũrorete gũkorwo agĩikio nja nĩ minister wa maĩ wĩtagwo Eric Mugaa, no president kũratuĩka nĩ ta aratuma kĩondo gĩake mwena ũyũ gĩgatumũka mwena ũrĩa ũngĩ, tondũ o gũkũ mwena ũyũ wa Mount Kenya East nĩkuo Justin Muturi oimĩte, na nĩ ũrakĩmenya maũndũ marĩa arathiĩ na mbere na kwaria. Macio na mangĩ nĩ maũndũ me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ.